Na SMS. Muthuri wakwa ena thina, ndangĩhota kũgĩa ciana. Tũgeretie 6 years, no twathiĩ thibitarĩ akĩrwo ndarĩ na ũhoti ũcio. Options citũ nĩ igĩrĩ, either adoption kana donor. Twerwo niĩ nĩ ndamũheire ihinda ethuthurie na ecokanĩrĩrie ihinda rĩa mwaka mũgima itarĩ ndaria ũhoro ũcio. Na tondũ ihinda nĩ rĩrathiĩ, ndamũria twĩke atĩa, ngona ndarenda kwaria. Mbere aracoka aroiga ndona ndangĩenda kũmũigua. Ndĩrakĩmwĩra twĩke option ya adoption, ona aroiga ndekũmĩenda. Na ũhoro ũcio aroiga ndikanamũrie rĩngĩ. Nĩ ndĩrarĩtie na ndagĩtarĩ, na ndagĩtarĩ aranjĩra mĩaka yakwa no ĩrathiĩ na ihinda no rĩrathira angĩkorwo nĩ ngagĩa mwana naturally. Na ndagĩtarĩ aranjĩraga no freeze, citagwo atĩa, matumbĩ, ta matumbĩ. Embryo. Ĩĩ. Tondũ niĩ nĩ ndĩrenda mwana na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, but nĩ aregete biũ, na nĩ aregete ona twĩcirie nĩ atĩa wega tũngĩka. Rĩu njĩke atĩa? Ũyũ aroiga niĩ nĩ ndĩrenda mwana na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ, either adoption kana ĩno ya donor. Mũthuri nĩ aregete ciothe. Mũtumia arakĩrigwo rĩu gũgwĩkĩka atĩa, yeah. Mũthuri ũyũ e stage ĩtagwo na gĩthũngũ denial, na stage ĩyo nĩ njũru tondũ no ĩtũre. Forever, eh? No ĩtũre ihinda ũrĩa angĩenda onake gũikara e in denial. Denial nĩ kwaga gwĩtĩkĩra, kũigua ndeto ĩyo nderwo nĩ nditũ mũno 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 na ndingĩhota kũmĩiyũkia, nĩ kũremwo nĩ kũiyũkia, tondũ ndigwĩciria nĩ hahũthũ he mũthuri kwĩrwo gũtirĩ hĩndĩ angĩtuĩka ithe wa mũndũ. Nĩ Gũtirĩ mũthuri ũciaragwo atekwĩona agĩtwo baba nĩ thakame yake. Koguo ũndũ ũcio ti mũhũthũ, ũndũ ũcio nĩ mũritũ. Ingiuga atĩrĩrĩ, nĩguo nĩma nĩ ũrabatara mwana, na ona ũkũrũ-inĩ wanyu no mũkabatara gũkorwo hena mwana, ithe mwaki adoptire kana mwana wa donor. Namba ĩmwe nĩ ambe eretherwo wega donor nĩ kuga atĩa, tondũ ngwĩciria twena kĩci ta ĩyo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. We had, yeah. Nĩ amenye donor ti atĩ nĩ mũthuri mũkũmenyana kana mũcemanie nake. Eretherwo wega nĩ ndagĩtarĩ process ya donor nĩ ĩrĩkũ, donor selection ĩthiaga atĩa, na atĩ donor ona mũtikamenya arĩ waku, nĩguo atige kũigua ena insecurity, tondũ hihi no one ta kwĩrwo donor rĩ nĩ kwĩrwo mũthuri ũngĩ, tondũ rĩmwe nĩ tuonaga ta andũ othe moĩ maũndũ maya. Number two, akĩecererio ndagĩtarĩ ũcio mwethere counselor, nĩguo ahote gũtarwo ehere kuma handi nayo, etĩkĩre ũũ nĩguo mũtũrĩre wĩikaire, na atarĩrio na ruga hũthũ angĩhota kũ understand, tondũ rĩmwe no ũthi kwa ndagĩtarĩ wĩrwo maũndũ maritũ we ũtananyita. Wĩrwo ũguo nĩkĩ? Nĩ the counselor kũmota kũmũtarĩria ndeto icio na ciugo hũthũ. Ĩ na tondũ rĩu nĩwega ũkĩ morphology ndũndũ rĩu ũkaigua ũũ nderigwo nĩkĩ mahĩtia makwa, nĩ aikario thĩ atarĩrio kahora nĩguo hote gũtua itua. Ona nĩ kũrĩ andũ matakĩrĩ mbegũ totally. Ĩni, na gwatuĩka imwe rĩ citikinyanĩte. Na imwe ti nginyanĩru. Ti nginyanĩru. Iria ingĩ citingĩhota kũmove. No rĩrĩ, we no akĩrigwo hihi nĩ kaũndũ gaka ka donor, no adoption nĩ arakĩ understand. Nĩ ara understand, no nĩ rĩrĩ, No nĩ aroiga onayo ndikwenda. Ũũ nĩ rĩrĩ, nĩ mũndũ of course wĩna ũguo hena denial na bitterness na mũtũrĩre, akaigua atĩrĩrĩ, niĩ ndiragĩa mwana, ndarera ũngĩ wake. Hau nĩho arĩ. Na rĩu hau ndũmenya ndũngĩmũforce. Nguga ona mũtumia at the same time also pray for him, tondũ gũti ĩyo nĩ ta kũringwo, you see, wĩ wĩ iratũ-inĩ ciake, nĩ ta we wĩrĩtwo ndũkagĩa mwana wĩ mũtumia. Nĩ ta kũringwo na nyundo, ũkamenya yani in this life ngatiga kĩ. That's a very heavy thing. Ũkamenya atĩrĩrĩ, ona ũyũ ndĩraoya haha rĩ ti wakwa, ona ũyũ wa donor rĩ ti wakwa, nĩ wake. Nĩ omenya nĩ kuga ndaiga meciria ma mũthuri Hakiri ta ciake, ũcio, akeyona ũguo. No nĩ tũmenye atĩrĩrĩ, that Ngai nĩ ombire, nĩ atũmbire tũtuĩke ona a blessing to others. Na hau nĩguo nguga wĩ ta mũtumia, ona agĩcagĩrio counselor rĩ, also nawe take time, ona ndũkamũnegenie, mũhoyagĩre, tondũ Ngai gũtirĩ ngoro atacenjagia, na angĩhota ũguo ahota kũigua nĩ ororo wa ngoro na nĩ etĩkĩra most likely. Okay. No igua mũtumia amũkĩrĩire for a full year, mwaka mũgima, Na atekwenda mwaka nĩ mũraihu. atekwenda kũrehe ndeto ĩyo nĩgetha mũndũ ũyũ ahone, ecokanĩrĩrie, maũndũ maya arikĩrie. Mũtumia akĩmũhe time. Pastor Jane no atwĩra denial ĩno no ikare forever. Tene na tene. Angĩ choose gũikara nayo, no aikare nayo. Ĩngĩgagĩkinya ĩno nĩ ĩno ya gũikara, ona nĩ tuge ona mĩaka ta 20 rĩ, rĩu arĩ ona ndinayo. Na we mũtumia rĩ, Nĩũrenda mwana. Mũtumia arauga nĩ ndĩrenda mwana na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩngĩ. No rĩu nake ena sentence njĩra ĩmwe kana njĩra ĩngĩ rĩu. I mean, aroiga either donor tondũ ena njĩra igĩrĩ. Donor kana kana kĩrĩa. adoption. Haha nĩho ndaiga atĩrĩ, nĩ athiĩ arie na ndagĩtarĩ o ũyũ. Amũrĩa mũthuri ũyũ nĩ aingĩrire stage ĩtagwo denial. Na nĩ moĩ marĩgĩtarĩ na counselor. Atĩ mũndũ angĩheo ndeto nditũ. Nĩguo na mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwo terminal. Andũ aingĩ nĩ maingĩra handũ hetagwo denial. Mũndũ akamba akarega, ehe, niĩ ndingĩkorwo ndĩ naguo. Na hihi mũthuri ũyũ rĩ, angĩkorwo nĩ mũndũ ũgĩtĩkĩtie Ngai, nĩ ona Ngai no aringe kĩama. Na angĩkorwo nĩ ũguo na no tũgĩtĩkie nake gũtirĩ kĩama Ngai ataringaga. Sure, sure, sure. Tondũ hau naho no ekwenda ũmĩrĩru. Tondũ hau ũngĩũrĩra he Ngai nĩho bitterness ĩthiraga. Akĩrwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo Ngai nĩ agatũringĩra kĩama gĩ, tondũ twanaigua andũ manerwo ndũngĩciara na ndũrĩ na position ĩyo. No magoka na tũkahana magathiĩ kũngĩ hihi makona magetĩkia Ngai, no kona mũndũ ũcio Ngai nĩ amũrathimire na mwana. Ko nĩ ingĩtĩkia Ngai na nĩ ingĩtĩkia marĩgĩtarĩ tondũ nĩmo makĩmũhete riboti ĩno. Ingĩkĩmwĩra atĩrĩ, mũmĩrĩrie na kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩguo ũguo ndĩrenda kũigua ndeto ĩno ĩkĩgwetwo. Mũmĩrĩrie na kiugo kĩa Ngai, however, mwethere counselor through ndagĩtarĩ ũyũ. Okay. Ngai aromwĩka wega bamĩrĩ ĩyo. Ĩĩ, na no aciama. Na Ngai amũririkane mũno tondũ gĩkĩ to kĩũndũ kĩhũthũ no kĩũndũ kĩritũ. Ĩno ĩngĩ nĩ message ndaihu, no eke tũmĩthome. Mami witũ ahurũkire o gatene, niĩ ndarĩ class 1, my sister arĩ class 3. Baba nĩ acokire kũhikania baadaye, na acokire kũhikia mũtumia watuonirie thĩna mũru mũno. Twahũragwo mbara tarĩ ya gĩkombe, na baba e thabarĩ ona irio nĩ twagaga kũheo. Tũkĩhĩnja tũkĩigana rũkonda. Niĩ ndĩ standard 3, kĩndũ ndĩ wa mĩaka 9, niĩ nĩ niĩ ndehũragĩra nguo, ngĩhũragwo mĩcarica. Ona ũmũthĩ, my sister nĩ atũirie kĩrema kĩa mahĩa, erĩtwo atherũkie maĩ, agacoka akagothũkĩrwo agĩteng'ũra thaburia, akainaina maĩ makamuombora. Twĩkĩrĩtwo heho njũru mũno. Ona ngĩthiĩ bara niĩ ndonaga andũ o mahana kũhũra, ona rĩmwe ngehitha andũ. Tondũ wathiĩ ndũngĩwona nĩ gwĩtigĩra. Ona kĩrĩa niĩ kĩndakaragia makĩria ma mbara nĩ irumi. Ti rĩmwe twanerwo mũgũthiĩ kuonga nyũkwa wanyu e kaburi-inĩ. Maya mothe magĩkĩka, baba ndarĩ na bata na ithuĩ, no niĩ he hĩndĩ ndamwĩrire nĩ tũhũrirwo mũno. He never bothered. Baba ndatindanĩire na ndeto ĩyo. Ndarĩkia primary, mũtumia ũyũ baba arehire, ũyũ akĩrehete, akiuga na agĩcogera ndigatwarwo secondary. Niĩ koguo ndakinyire 8. Ngĩambia gũtahĩra andũ maĩ na bunda, no kanitha ĩkĩndwara kothi ya plumbing. Rĩu ndĩna kawĩra gakwa. My sister nake athire Qatar, agĩcoka akiuma Qatar agĩthiĩ Canada. Niĩ nĩ ndoimire mũciĩ na kũu ndigacoka. Ciana cia ngatha ĩno cio nĩ ciatwarirwo cukuru, no nĩ andũ oro ũguo, nĩ andũ a njohi. Baba arahũrĩire thimũ atĩ nĩ arenda kũgaya mũgũnda. Ndĩramwĩra agaĩre acio angĩ ndikwenda, na ndĩramwĩra ona my sister ndakawenda. Ndĩramwĩra reke nyũmba ya mami witũ yage kĩndũ gwake. Kuma hĩndĩ ĩyo nĩ anjethete maita maingĩ. Rĩrĩa ndoigĩte nĩ ngũthiĩ kũmuona, ndaikarire thĩ ngĩmũrora ndagĩka 10, ngĩigua maithori magĩitĩka, ngiuma ngĩthiĩ. Ingĩrega gũthiĩ ona ngĩnjĩta rĩ, pastors, haha ndĩkĩrĩ na mahĩtia kweri. Ke njuge atĩrĩrĩ. Rũgano rũu ruothe. Rũgano rũu nĩ rũritũ na njuge nĩ mwagĩrĩire kaũndũ karitũ mũno. Na njuge Ngai nĩ amũrĩhĩirie. Tondũ o ũguo ũraiga ciana cia mũtumia ũrĩa nĩ ciatuĩkire andũ matarĩ na kĩrũgamo rĩ, Ngai ĩrĩhagĩria gũkũ thĩ. Na mũtumia wothe ũrathikĩrĩria ũtigĩirwo ciana cia mũndũ wahurũkire, ti akũherithia ciana icio, tondũ ona ciaku no ciage kĩrũgamo. No njuge atĩrĩrĩ, mwanake ũyũ ririkana, onokorwo baba wanyu nĩ ahĩtirie rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩega angĩkorwo nĩ akinyĩte handũ akerira. Na mũndũ agwĩta tondũ nĩ erirĩte rĩ, no ũkorwo wĩna bitterness, no he kĩrathimo akuĩte thĩinĩ wake. Kĩrathimo kĩu no gĩkũrute hau ũrĩ ũrĩ, tondũ he harĩa ũrĩ, gĩgũikie mbere. Tondũ nĩ ta gũtindĩkwo, kĩrathimo nĩ gũtindĩka gĩtindĩkaga mũndũ mbere. No uge kamũgũnda kau ndũkwenda, na kamũgũnda kau rĩ, ũgacarie gũkũ kũngĩ wage. Hatirĩ kĩndũ kĩega ta mũgũnda wa mũciari akũhete, onokorwo nĩ ũkendia, nĩ hagakorwo na kĩrathimo. Niĩ nguga atĩrĩrĩ, ona kaba ũthiĩ wamũkĩre kĩu mũthee aragwĩtĩra, tondũ ndaragwĩtĩra tondũ no ũkorwo nĩ arealize-ĩte, na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ kũrealize nĩ arĩ na mahĩtia. Na ũndũ ũngĩ nĩ ũraiguĩka wĩna bitterness. Nĩ wega ona ũcarie okorwo nĩ counselor kana nĩ pastor, Mũngĩhota kwaria nake nĩguo ũrekie bitterness ĩyo wĩnayo, tondũ bitterness ĩyo ũkũhingĩra mĩrango ĩngĩ, na hĩndĩ ĩrĩa baba wanyu akahinga maitho ũguo ũigue nĩ ahurũkire rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo ũka realize atĩ gũkũ nja he andũ matũraga magĩcaria kĩrathimo kĩa maithe mao. Koguo kwĩra atĩrĩrĩ, horeria ngoro, na tiga kwarĩria ũhoro wa sister yaku atĩ sister yaku ndangĩenda mũgũnda. Ndwarĩ, angĩkorwo ndwarĩtie nake rĩ, no korwo no ende kanyamũ kanini. Ĩtĩkĩra gũthiĩ kuonana na baba wanyu, gĩa na opportunity ya kũmwĩra maũndũ marĩa Nĩageretie akĩigua nĩ egũita maithori. Ĩĩ, mwĩre mwĩre niĩ baba rĩ, maũndũ marĩa twagĩrĩire nĩ maritũ mũno, no niĩ ndoka twohanĩre mũthenya wa ũmũthĩ, na ngwĩre he kaũndũ gĩgwĩkĩka ũigue onawe ngoro yaku yahona. Na ũndũ ũkuĩte bitterness ũcio, no ũkore ũgĩka o maũndũ ta macio mekio nĩ baba wanyu kwĩ andũ angĩ. Ĩĩ. He kaũndũ ndĩragwetete na no kĩũria gĩkĩ no ngwĩyũrie nĩgetha mũndeithie, pastors. Hĩndĩ ĩrĩa mũthuri atigwo na mũtumia wake, unfortunately, na atigwo na ciana, acoka ahikania, karĩ kĩ gĩkĩ akundagio akahana mũgũrũki, I mean, akahana kĩrimũ, tondũ wa rĩrĩ, ciana ciaku cia gĩtecwo. It is true. We nĩ we ithe wĩ hau, ona ciana ciakwĩra ndũkuona atĩ rĩu ndũngĩhĩtĩria ngatha. Nĩkĩ karĩ kĩ gũthiaga na Bethe mbere? Mbona gatonye ũgĩthoma message ĩyo, kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ngwĩyũragia, atĩ ici nĩ ciana cigagwĩta baba, magakwĩra nĩ tũhũrirwo mũno, ũgatua ti ũndũ tondũ nĩ kwenda kũiga mũtumia ũyũ. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ngĩũragia atĩrĩ, nĩ cabaci magĩikaragĩrwo nĩguo kĩhiki ũcio ĩ, kana nĩ kuohwo hakiri nĩ ngoma ĩ, kana nĩ gũthiĩ rwogo ĩ, kana nĩ mũthuri kwĩrigwo akĩona wendo mwerũ? Macio mothe hatirĩ ona ĩmwe tũkũhe excuse. Ona kana no ũthiĩ rwogo, kana no ũthiĩ rwokũ, mwana nĩ waku, thakame nĩ yaku. Na kĩrĩro kĩa mbere gĩa kũigua nĩ kĩa mwana ũyũ, ona ũtanaigua mũtumia. However, nĩ njũĩ atumia acio amwe mathiaga na kanua kega mũno. Ii ni ciana ndĩcirete no citinyendete, nĩ cinumaga ũtarĩ kuo. Mũthuri, athuri aya mekuo tondũ marĩ o kuo rĩ, tuai cira wanyu na kĩhoto. Thikĩrĩriai ciana ici. Mwana ũyũ kĩrore kĩtikanakinyĩre Jehova. Cia mũtumia ũcio cikaga kũgacĩra. Ĩĩ. Especially ciana iria yaria ndũgacithũkie atĩ ciagĩre mũtumia ũyũ wahikia gĩtĩo, no ndũmathikĩrĩrie tu. Tondũ nĩ marakwĩra baba nĩ tũkĩonire thĩna mũno. Mangĩkwĩra nĩ wega, nĩ wega, na hau niho balance ĩyo nĩ ĩbataire gũkorwo ĩ ya bata mũno. Na njuge at the same time, Ũmenye nĩwe defender wa ciana icio tu. Nĩguo. Na koguo nĩ ũbataire gũkorwo atĩrĩrĩ, ũkĩhikania rĩ, onawe korwo na standard ciaku. Ũkoiga atĩ he niĩ ndĩrakũhikia, no he maũndũ itangĩenda magĩkwo ciana ici, tondũ number one, ũramenya atĩ ciana ici cina ihoru nĩ gũtigwo nĩ nyina, icoke icoke iherithio nĩ mũtumia ũngĩ. No njuge atĩrĩrĩ, at the same, tondũ no korwo he ciana nacio irathikĩrĩria, he ciana nacio ithiaga ikaritũhia maũndũ piũ, ũkona tondũ nĩ maramenya matingĩũrio kĩũria, magatũrĩka zaidi. Koguo nĩ wega gũkorwo na balance ĩyo, na nĩ wega gũthikĩrĩria na mũgakoragwo. Njuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wahikia mũndũ kana wahikia mũtumia akora wĩna ciana rĩ, mũtumia ũcio ahikĩra andũ erĩ. Ahikĩra ciana na ahikĩra mũthuri. Koguo onake ena ũritũ araingĩra thĩinĩ waguo. Na nĩ wega gũkoragwo na balance ĩyo, ũkamenya atĩ haha hena mũtumia ũngĩkorwo ũkĩgerera kahinda karitũ tondũ he ciana nĩ iga tũtigũthikĩrĩria, na at the same time hena ciana ciaku. Rĩu ũmenye wakua mũrigo onawe mũthuri maũndũ merĩ, na koguo wĩrutĩre zaidi. Ĩĩ. Aya no aigua araiga kĩrĩa ona kĩrĩa mũturaga mũno na ti mbara mbara, tondũ mwĩrĩ nĩ ruo nĩ rũgũthira, nĩ kwĩrwo kiugo meragwo mũgũthiĩ kuonga. That's so very nyũkwa painful. Wanyu e kaburi. Mũkahũrwo nginya mũkonaga andũ mahana o kũmũhũra, mũkagĩa guoya nginya mũtũrĩre-inĩ. It's very Kwĩmena. sad. It is sad. No nawe mũtumia ũreka ũguo wĩcokere mũno. Nĩguo Tondũ nĩma. ti wega. Yes, okay, sawa. No ũririkane twakwĩra thiĩ kũrĩ baba wanyu, onakorwo nĩ ũkũrĩra, thiĩ ũrĩre. In fact, maithori macio rĩ, Nĩ mega mũno. Ngai ekĩire maithori nĩguo either ũgakena mũno, na menya ũngĩkena nĩ maithori maimaga. Na he maithori makoragwo metagwo ma stress. Nĩ marutaga kĩndũ gĩtagwo stress thĩinĩ wa mwĩrĩ. Koguo no korwo gũthiĩ ũrĩre Thiĩ ũrĩre. rĩ, kũrĩra kũu nĩ kwega gũkĩra ũtũre ũkirĩte na marakara. No make sure ona baba wanyu nĩ arĩra onake, mwĩre ũrĩa mwageragĩra, mũhe graphic details, onake arĩre. Onake itarĩ ithori na rĩmwe. Onake ite rĩmwe, kana akorwo magĩitĩkaga nda, magĩitĩke nda make. Sawa. Ũririkane kwandĩkithia sim card yaku, tondũ gaka nĩ kaũndũ. Kabata nĩ ndakwĩra nĩ ũkũgĩa na thayũ wa hakiri hĩndĩ ĩrĩa wamenya atĩ sim card yaku nĩ wamĩandĩkithia na kĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri kana passport kana driving license. Ũraririkanio kaũndũ gaka nĩ kambuni ya Safaricom. Ti ũndũ ũkuoya ndagĩka nyingĩ, no ndagĩka cigana ũna, o ndagĩka ta 2, ndagĩka 1. Koguo no ũgĩthiaga wĩra no ũtithie hanini wandĩkithie sim card yaku. Alright, kũrĩa gwa customer care desk ya Safaricom kana kwa dira kana nduka o yothe ya Safaricom. Tatua tatu no kũwĩ mũhotani thutha wa ndagĩka 30. Haha nĩ hahũthũ, ũcagũraga namba ciaku ithatũ cia mũnyaka, wacicagũra ũgetera ndagĩka 30, namba ciaku cingĩthiĩ ũguo iringane na iria cioima thĩinĩ wa draw. Kĩrĩa wĩigĩrĩire nĩ gĩcokaga gĩkahũrwo maita 3,000, nĩ kuga ciringi ciaku 10 no ituĩke ciringi 30,000 thutha wa ndagĩka 30. Ciringi icio ciaku 10 ũcikagia thĩinĩ wa M-Pesa na paybill number nĩ 150 150. Tũgathiĩ na mbere na SMSs. Mũthuri wakwa nĩ andũ arĩa aganu ta njoka cia nda. Ũcio nĩagana. Nĩ ĩha. Ĩ, ta njoka cia nda nĩ gĩtharia kĩũru mũno, ũndũ no ũhana ta wa gũikĩrio. Niĩ ngĩtiga thiritũ nake ya kĩhiko andwarĩtie mĩrimũ maita 3, ngĩona rĩu nĩ ndĩkĩnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa mĩũru makĩria ĩtarĩ ndawa. Na thĩna ũrĩa wĩho ndacagũraga kuma atumia amba atumia a thoko nginya ciana cia college. Rĩu ona niĩ nĩ ndatigire kũigua ũru, ona ingĩigua mena mũndũ njugaga no sawa, ngoro-inĩ nĩ ndamũrekirie. No tondũ ndĩkĩrĩ o mũndũ na ndĩna mabataro rĩ, na ona niĩ ndikĩrĩ mũkũrũ na no nyende kwendwo rĩ, ndĩreciria kũmwĩra tũgĩe na open relationship, nĩgetha ngie mũndũ ũmwe tu na niĩ ũrĩa ũrĩ nyendaga na ũrĩa ũrĩhingagĩra mabataro makwa, tondũ ndirona tondũ ndiroima gũkũ tondũ twĩna ciana. Na mũtikanjĩre njokerere mũndũ ũyũ tondũ ũyũ agacoka akauga ndikwaria mũno. Rĩu Aca, na tũtigũkwĩra. Tũtigũkwĩra ũmũcokerere. Kũngĩkorwo nĩ ma na ũma, to ngwĩciria ndũngĩkĩaria hatarĩ ũma atĩ mũndũ ũyũ nĩ gĩtharia. Kibomozi. Nĩ kibomozi. No njuge atĩrĩrĩ, Kenya na Africa handũ ya rũma tũtirĩ twanyita na tũgetĩkĩra concept ya open relationship. Si he mũndũ ũtaramenya open relationship nĩ kuga atĩa rĩ? Nĩ kuga inyuĩ mũikara nyũmba ĩmwe mwĩ mũthuri na mũtumia, no mũndũ no aime nja ũgathiĩ na ũkera ũyũ ũngĩ, ũmũthĩ ndathiĩ kuona ndĩna nyuki, ndĩna mũhiki. Nake ũngĩ akaiga ndĩna mzee ndĩrathiĩ kuonana nake Mombatha weekend ndirĩ kuo. No muoka mũgaikara kama kawaida. Yeah, sure. Ta kawaida atĩ ta, ona ndũkorie mũndũ, gũtuĩkaga watho wayo nĩ ũmwe tu. Ndũkae kũmenyithia uma naũ. Rĩu rĩ, reke njuge atĩrĩ, kĩũndũ kĩu no gĩtũme ona mũtemangane nyũmba. Tondũ nĩguo mũthuri ũyũ ndangĩenda gũkanegua wĩna mũndũ. Kũngĩkinya kĩhiko nĩ gĩakinyire hau rĩ, mũtigĩ separate. Ĩ mũndũ agĩthiĩ njĩra ciake, tondũ open relationship no njĩra ĩngĩ ya ũtharia. Nĩ rĩtwa rĩega ũretha, no no ũtharia. Tũngiuga atĩrĩrĩ, gĩai na separation. To kũngĩtuĩka mũthuri ũyũ nĩma nĩekũretie mĩrimũ ĩyo rĩ, tũtingĩkorwo mũcokerere. Gĩai na separation, ciana nĩ mũkũrera. Na ũthiĩ rĩu hau waigua rĩu nĩ ũgakĩhika kana gwathiĩ na mbere rĩ, to kiugo kĩa Ngai kiugĩte ũtharia no ũnine kĩhiko. Ekuga ndirenda kuma gũkũ nĩ ũndũ wa ciana. No tondũ niĩ ndamũrekereirie rĩ, na ni kana no ndĩgĩbange mwena ũngĩ. Mũgũtuĩka itharia igĩrĩ. Hau nĩ itharia igĩrĩ. Cio nĩ Ndaiga itharia atĩrĩrĩ, igĩrĩ. mũraria ũhoro wa ciana. No menya rĩu ciana rĩ, ciana no ithome kana irerwo from, in fact environment ĩyo mũrĩ thĩinĩ wayo rĩ, nĩ njũru. Toxic. It's actually Toxic. toxic for the children. Ndũgecirie atĩ ciana itimenyaga. Tondũ nĩ marona mũtiaranagĩria, nĩ marona mũtiguanaga. Na nyingĩ ona ingĩũria rĩmwe no cigage atĩrĩrĩ, ona no maige andũ aya nĩ meheranire. Koguo excuse ĩyo ya ciana rĩ, he atumia aingĩ mũno matigĩte relationships na makarera ciana na makafaulu. Na mũndũ akorwo e safe. Na hĩndĩ ĩrĩa wanjĩrĩria to ĩno open relationship rĩ, wera ciana atĩa? Wacingĩ ũrĩa maina atĩrĩrĩ, ona inyuĩ no mũike lifestyle ta ĩyo. Rĩu we nĩ gũthũkia wathũkia mũciĩ. Ona kaba rĩu ũgĩikare kũu, uge rĩu nĩ ndeyũmĩrĩria gũkũ 100% na gĩtharia gĩkĩ gĩakwa, gũkĩra gũthiĩ into an open relationship. The other choice ũkiuge atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, niĩ tũtigũikara nawe ta mũthuri, I will go. Nĩ ngahika kũrĩa ngahika ũcio ũroka nĩ ũndũ wa open relationship rĩ. Akũhikie. Ahĩkũhikie, tondũ nawe no ũkorwo aiga open relationship na akorwo nĩ mũthuri wene. So the Ena best thing kamũbango. So the best thing nĩ ũtue itua, either to stay kana ũgĩthiĩ ume kĩhiko-inĩ gĩkĩ as a divorce, ũgĩthiĩ ũhike kũngĩ na ũkorwo wĩ happy. Sawa, mataro nĩ waheo, madam, na pole sana. We nĩ ndĩrakĩmũ-understand atĩ ena mabataro, nĩ arenda gũkĩendwo ĩ. Nĩguo. Na ũrĩa wakĩciragia nĩ egũkwenda nĩ community husband. Community donor. Rĩu agĩkorwo arĩtie maita matatũ nĩ maingĩ. Sawa, reke tũthiĩ ciũria-inĩ ingĩ. Ingĩka atĩa mũthuri wakwa anyonage na angũrane? Riko, riko, yes. Ekaga maũndũ mothe na gũtirĩ attention aheaga, ona maũndũ ma mũtumia nĩwe wĩkaga mothe. Ta imagine, athiaga nginya thoko agakerithia nyeni. Ndamwĩra mawĩra mamwe nĩ makwa, oigaga gũtirĩ na thĩna. Bathi ehũrĩre ehũrĩre iratũ rangi, ona rũcinĩ erugĩre cai, oime athiĩ. Na njĩra nguhĩ, ũyũ nĩ mũndũ self contained. I think he replaced me with himself. That's a good one. Self contained, ona ti tarĩ ahikania, ona o tiga nĩ ekaga maũndũ ma ciana, na wamũrora ona agĩka maũndũ maya mothe ndarĩ na kĩeha. Haiya. Ĩ, we ekaga tũndũ twake. Kanire ũru kĩhiko-inĩ, nĩ ndanatwe history ya kĩhiko kĩu. Mũthuri akĩmenya niĩ ndigũtũra ndwaga. Nĩ ndakũhe scenario ĩmwe. Niĩ ũrĩa ngwĩka nĩ gũkũrekia, ngũkũrekia na ngũgĩikara ũguo. Number two, mũthuri ũyũ wendagie mĩaka 3 nĩ ndonire ta ahikanio na mũtumia ũyũ ndaimaga gwake na rĩu ena mwana. Koguo ngwĩciria either meciria make angĩkorwo from day one ũguo atũire meciria make, na hihi ya gatatũ rĩ, akũhihe hĩndĩ ena gũtũma ũmwĩke ũndũ ũkang'athia. Okay, yeah. Akĩona andũ tũtinde tũkĩgucania, reke ndĩrutĩre. Na nĩ ka message ageragia gũkũhe, no niĩ ndĩ self contained. Ka message kau gatuĩka rĩu mũtũrĩre wake. Tuĩka routine. Ndĩrarigwo nĩ mũthuri wa namna tondũ mũthuri akĩrete gũtungatwo. Ũcio No ĩno, eh? Ũcio rĩ, ũyũ oguo niĩ ngĩciria ta mũthuri rĩ, most likely haha he handũ mahĩtanĩirie. Mũthuri akĩmenya agĩkinya ndikwenda handũ akiuga mbara. atĩrĩrĩ, ndikarugĩrwo cai rĩngĩ. Nĩ ũkũmenya no I can do my own things. Ndikahũrĩrwo bathi na nĩ ndĩrĩkeregithia nyeni. Koguo we nĩ ũbataire ũcarie handũ ha kũmũtetia. You look back, most likely o apologize, tondũ kĩangwĩre mũthuri angĩtua itua no menya nĩ kweheria ũũ nĩ thoni eheririe. Eheririe biũ thoni, akiuga atĩrĩrĩ, Na kĩrĩa ndigaconoka gwĩka expectation. ũndũ o ũrĩa ndaikaraga before rĩ, nĩguo ngũikara. So as ũrĩa ngĩkwĩra, no ũrore handũ hau, tondũ he kĩndũ gĩakũzire ũndũ wanjĩrĩrie. Okay, na Most likely. na nĩguo atĩ agĩka maũndũ maya mothe wamũrora ndarĩ na kĩeha. We sawa, very happy. Ngwĩciria amenyire gĩkeno gĩakwa nĩ ngwĩhe. Ĩ, Aya. nĩ kwĩyethera gĩkeno. Tũkũrĩkĩra message ĩno, no aroiga nĩ ekĩte observation. Aroiga he ũndũ nyonete, pastor. Ũrĩkũ? Andũ arĩa me ngoro njega no magwagĩra andũ oru. Akoria nĩkĩ rĩu nyonete kaba gũthũka. Kwanjia atĩa gũthũka? Tondũ wega wakwa airĩtu monaga ta wonje, na imũndũ iria njũru ta ndata ciakwa ciĩho ciĩna ahiki ega biũ kwanja thĩki. Ma bad boys. Akarĩkĩra kuga nĩ tũthũkei. Tuharibike, tuharibike, ayo nĩ nganda ĩngĩkenia mũndũ. Atwĩta rũcinĩ andũ othe mathũke. Aiga nĩ tũthũkei. Othe mathũke. Andũ aitũ, andũ a Ngai, nĩ tondũ angĩkorwo wagĩra Wagĩra nĩguo ũtekũgwĩra. No somehow. Bad boys nĩo monagwo. Yeah, somehow kaũndũ gaka gakĩanga kena kaũndũ. Nĩ kena truth, eh? Kena truth. Njugĩte atĩrĩrĩ, no menya andũ nĩ maconfusire kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ kwagĩra na gũ take stand. Andũ amwe makoragwo me andũ a yes, maiga atĩrĩrĩ, atĩ ndaiga aca nĩ ngwĩrwo ndĩ mũthũku. Koguo rĩ, ũkwenda ũkorwo na stand thĩinĩ waku, nĩ ũĩ kĩrĩa wendaga, na koguo hĩndĩ ĩyo ũraiga nĩ atĩ watuĩka mwega rĩ, he handũ ũkoragwo ũgĩturwo nĩ wega ũcio waku, ũkaigua nĩ ũrathiĩ beyond a certain level, na hau nĩho no yaku batairwo gũkorwo ĩkĩingĩrĩra. Koguo kĩrĩa ũgwĩyaka rĩ, nĩ gwĩyaka kĩndũ gĩtagwo strength. Ya kũhota kuga atĩrĩrĩ, aca, hĩndĩ ĩyo ũraigua atĩrĩrĩ, to mwaka wĩke ũndũ. Otherwise we ũrageria gũ please, we nĩ andũ arĩa metagwo men pleaser, marakenia andũ othe ũgĩciria nĩguo kũiyũkio. Na he maũndũ mamwe mendaga kwĩrwo no. Ta rĩu he mũndũ ũngĩhota kũigua, ũkaigua nĩetwo na gũkũ no mwaka athiĩ, na gũkũ no mwaka athiĩ, tondũ enda gũkenia andũ othe. No we wameta-rĩ, ũgakoraga matiroka tondũ Matiroka. Makwĩra mena kĩhoto. Koguo ngũkwĩra ũdevelop kĩũndũ kĩa kwĩanalyze kaũndũ karĩa ũtarahota rĩ, tiga Andũ gwĩpush. acio. Mwĩre ũmũthĩ ndingĩhota. Ũkwanjĩrĩria kũheo gĩtĩo tondũ you teach people, nĩ wothomithagia andũ ũrĩa megũgũtreat. Ĩĩ. Bwana Gatonye, Yes. kana akorwo nĩ andũ arĩa ega megũkũhingũrĩra ngari mũrango, makwĩra thank you, ũgĩikarĩra mũkawa ũkehererio gĩtĩ. No andũ acio na ti aingĩ rĩu rĩ. Ũngĩkorwo nĩ wega ũcio, thiĩ na mbere na wega ũcio. Ngai nĩ agũteithia, nĩ ũkaguna mũndũ wĩna culture ĩyo. Nĩguo Pastor Julius agĩtheka hĩndĩ ahingũrĩirie ngari, nĩ hĩndĩ twahoete gakaria karĩa gathũku Karĩa mũrango. kũhingũka mũrango. Gakũhingũka rĩu nĩ ahingũragĩra mwena wakwa. No na tũrĩ o hamwe. No reke njuge atĩrĩ, atumia othe nĩ mendaga rĩrĩ. Reke balance ndeto ĩno. Mũtumia nendaga kaũndũ kau ga kũigua atĩ nĩ ũrakuo wega. Ĩ ta rĩu bwana Gatonye, ti atĩ rĩu ta rĩu niĩ rĩ, nyumbũre rĩ, nĩ ndahingũraga mũrango mbere ngamũ nĩwe wambaga kuma mbere, ngamũ ndũhingũre mũrango nyambe nyume. That's a gentleman. Na rĩu gũtikĩrĩ thĩna, ndakĩmũtĩkĩria ũguo ĩ, akĩhe ihoto atĩ athiĩ akuo no ũtigakorwo na hiti. Security. Ĩĩ, nĩguo. Haya, hatikĩrĩ thĩna, no nĩ mwega, nĩ mwega, nĩ wanyita, we nĩ mũndũ mwega. However, atumia nĩ mendaga gwĩkĩrwo mburĩki, bwana Gatonye. Rĩu tiga tondũ tu twega twa culture, nĩ mendaga gwĩkĩrwo mburĩki hanini, tondũ arũme ega nĩ ega, na nĩ kũrĩ andũ arĩa marĩguo mena ngoro nene, ngoro njega cia kũ accommodate maũndũ maingĩ na wana mũingĩ. No nĩ mendaga ĩkĩrwo mburĩki o hanini, tondũ warĩ nake ũngĩmũtwara tarĩ high speed ngoro-inĩ yaku, athinyue o kaũndũ wenda, tũthi saruni, ũgathiĩ ũgaikara hau, njĩka atĩa. Atumia aya nĩ makinya handũ makagĩa mũndũrũme ũcio gĩtĩo. Na niĩ ndiraiga atĩ nĩguo kwagĩrĩire, no ndĩraiga atĩrĩrĩ, twaranai saruni, ĩka atĩa, no handũ hakinya hona rĩmwe mũrege ũgekia kaburĩki kani ka wendo. Mburĩki ya wendo, ti mburĩki atĩ na ũru. Tondũ kwa atumia mangĩ take advantage, na ti othe. Ti othe. Mũthuri nĩ endaga gũtuĩka akorwo e rough kidogo. Agree. Ona ũkĩhingũra mũrango rĩ, hingũraga tarĩ no he andũ, he ũrĩa ũngĩhingũra wĩnyihĩtie, nĩ endaga ũkonania atĩrĩrĩ, kĩũthiũ kĩũmũ. Ũkahingũra ũguo ũkamenyeka atĩrĩrĩ, Mwĩtĩkĩranire. he courtesy ĩngĩ. Nĩ wega gũtuĩka courteous, na nĩ wega gũtuĩka mũndũ mwega, no reke mũtumia ũcio aigue atĩrĩrĩ, hena kahinya ũkoragwo nako, he softness ũngĩ ũkoragwo ya Wana ũguo. Ũtarĩ soft, too much softness. No nĩ ma. Rĩu rĩ, ati yes. Na nĩkĩo ngwĩciria magathi kũrĩ arata acio bad boys. Tondũ maoneka atĩrĩrĩ, ũũ nĩ nganda. Atumia nĩ mendaga mũndũ ũratua itua, makona nganda ĩno rĩ, ti ya gũthukathukio ũguo. Ona kũngĩũka ũru rĩ, mũndũ ũcio nĩ warũgame ithenya. No ndagagĩthũke. Ti gũthũka. Ndũgathũke, wega waku nĩ kĩheo kĩa Ngai agakũhe mũndũ ũrĩa wĩ waku. Ndũgagĩthũke. No ũmia ngoro no hanini. Ũma hanini. Hanini. Na njĩra nguhĩ, tiga gũtuĩka oro ũguo yai. Atĩ itumbĩ ũguo. No acio nĩ ega onao. Ah, hapana. Ai, hapana. Nĩ ega mũno. Itumbĩ ũguo. Te hapana, mũraiga hapana Mũndũ nĩkĩ athuri aya? mũndũ rĩmwe nĩ aigaga skunji. Ah, Ũkeũmia hapana. kidogo na ũkaruta kamũgambo, mũndũ ũme nĩ mũgambo. Ĩni. Na rĩmwe ũkauma Hĩndĩ ciothe ndari ũguo waigana ũguo gũgũthiĩ ũgaca rĩmwe. Heana opinion. Ona rĩmwe aragũtesti one kana nĩ ũrĩ mũrũgamo waku hihi, I don't know. Ĩ mũrũgamo gĩa Maithe, naguo. mũrũgamo nĩ mwega, no menya Mũrũgamo andũ nĩ aya a rĩ, must. ĩyo ya yes rĩ, ta rĩu ũkaigua, ta rĩu nĩ ũkũigua mũtumia akĩandĩka, "My husband, ndamũria ũndũ aigaga yes, ndamwĩria kana tũtigeke akaigua yes, maũndũ mothe gũtiaregaga." Ũkaigua mũtumia ũcio ndangĩkena. Karigwo No angĩigua he karĩ. mũthuri ũraikara ũguo thĩ akaiga atĩrĩrĩ, "Kenyambe ndĩcirie ndeto ĩno." Onokorwo ndũreciria rĩ, uge tu, "Kenyambe ndĩcirie ndagĩka cigana ũna." Nĩ ĩteithagia kuonania atĩrĩrĩ, wĩ mũthuri wĩciragia. Ĩni. Rĩu ona mwĩra kĩndũ akona atĩrĩrĩ, kĩu ũyũ rĩ Negwĩcirĩtie. Tũgũkinya no gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũtumia akamenyaga mũthuri wake nĩ simba ĩkahorerio nĩ Ngai. Haleluya. Akamenyaga ũrĩa nĩ mũrũthi, no Ngai nĩ aũhoreretie. Hapo. No rĩu ningĩ rĩ, ona wĩ mũhoreru rĩ, no ningĩ ndũngĩgĩthiĩ kũmunya mũrũthi nderu cia iniũrũ atĩ tondũ nĩ mũhorerie. Kaginya pastor. No hau nä ndĩretĩkania nawe so far. Agreed. Hau nä nĩguo makaheo gĩtĩo kĩao, tondũ nĩ gũkinyĩte generation ya athuri maimĩtwo gĩtĩo kĩao nĩ atumia. Ona ũkaigua mũtumia nĩ egũcokeria mũthuri kinya mbere ya ciana ciake, kinya akamwĩta marĩtwa. Reke amenyage atĩrĩ, ũũ nĩ cimba ũguo waiga, akahorerio nĩ Ngai, no mũtigathiĩ gũtwara ũcimba mũciĩ. Nao atumia matikaheane gĩtĩo nĩ ũndũ wa guoya, maheane gĩtĩo tondũ watho wa Ngai nĩ wagĩrĩire. Twetĩkanĩria biũ. Na o erĩ makaheana gĩtĩo. Yes, igana kwa igana tũkinye hau. Thank you, pastors. Reke twambĩrĩrie na Pastor Julius Riu agĩtugĩra ũhoro. Kwa Ngai amũrathime mũno. Asante sana. Na karibuni kule Shujaa Mall, kanitha wa Shelter of Love Church, every Sunday kuma thaa 4. Na message citũ nĩ ikoragwo YouTube, Shelter of Love Ministry. Yes. Pastor Jane. Ngai amũrathime, amwĩke wega, mwĩnyihanĩriei nĩguo mĩciĩ ĩrũgame. Asante. Thiĩ wega, pastors, na Ngai amũrathime mũno nginyagia o kiumia tũrorete. We ũtanaigua ndũmĩrĩri ĩrĩa ũkwendaga kũigua ũgĩcokerio, ndũkamake. SMS tũtiteaga, tũcigaga, tũgacoka tũgagĩkorwo twĩ nacio kiumia gĩkĩ kĩngĩ ta gĩkĩ tũthiĩte. Koguo ikara oro haha mĩtambo-inĩ, kaũndũ kau ũraigua gagĩgũthĩnia, komĩrĩrie tu wiki ĩmwe, tũgakorwo haha mũthenya wa Thursday. Pastors, thank you. Tatua tatu nĩ ndakwĩra.